Ũmũthĩ gĩkundi kĩa ambunge atumia makĩria ma 30 magĩtongorio nĩ mũmbunge mũtumia kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau marokire kaunti-inĩ ya Nyandarua igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia kuma matũra-inĩ matiganĩte. Makiarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Heni mwena wa Kinangofu, ambunge aya mahũthĩrire kanya gaka gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga gũkinyanĩria rĩu bũrũri ũyũ nĩ ũtacũkĩtie makinya ma bata rungu rwa President William Ruto. Kenya ambayo inaongozwa na president mmoja ambayo ni Samuel Ruto, kwa sababu yeye ndio tunataka aunganishe Kenya na vile anaendelea kupita round. Sisi tuwe kama jamii moja wa Kenya ambao tutaendelea kuweka Kenya yetu iende mbele. Basi sisi wote tuendelee kumwombea na tuendelee kumsupport. Wale wanapiga kelele wacha waendelee na kelele. Na sisi tunaendelea na kazi, si ndio? Viongozi tunachagua wafanyie kazi. Serikali tunachagua itufanyie kazi. President tunataka mmoja ambaye anatufanyia kazi. Mimi naomba tupatie President Ruto wetu nafasi aendelee kutufanyia kazi. Ambunge aya nĩ mokereire ateti na atongoria arĩa makoretwo magĩtetia wamũrani ũrĩa wĩrĩga gũtabanio wa maabitha a kamĩtĩ ya IEBC, makiuga metereire marĩtwa ma arĩa marahĩtũkire mbunge-inĩ nĩguo mamahĩtũkie nĩgetha kamĩtĩ ĩno ĩgĩe na ihinda rĩa kũharĩrĩria gĩthurano. IEBC imeenda through the processes, all the processes, na tumeanza kusikia watu wakisema hati haikwenda the right procedure. Imeenda the right procedure. IEBC, the selection panel is not only qualified, but they did an amazing job, and we finally have proposed chairman and proposed members of the commission. We want to ask the complainers, perennial complainers, to stop complaining and go to the ground. Kiongozi utoka kwa Mungu, hata malaika akibeba kwa chair wa IEBC na Mungu amesema si wewe. Kwa hivyo tunasema wenye wanapigia IEBC kelele wawache kelele, IEBC ianze kazi, itangaze vacancies, watu wachaguliwe wapate representation. Mateteire tabarĩra itiganĩte cia thirikari iria ikoretwo igĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria hamwe na Kenya matiganĩte ta mũbango wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti ya SHA, makiuga president na mũbango na meciria mega ma gũkũria bũrũri. Hao wanaongea huko nje, wanaongea hawana mpango. Sisi tunafanya kazi, tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. They should stop yapping and go to the ground. They should stop making a lot of useless noise and go to the ground. Ama ni kushindwa wanajua atashinda na wanaanza kupiga mdomo hapa. Mahinyĩrĩirie aikari a Nyandarua kũnyitĩrĩra na kũhoera thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire hĩndĩ ĩrĩa methaga ũtongoria, amu maikara kũraihu na thirikari matikũhota kwamũkĩra ũteithio na tabarĩra cia ũkũria. Thiri wa maendeleo ti kũhoaga kanua nĩ gũikara twĩ thĩinĩ wa thirikari. Serikali kazi yake ni kutufanyia kazi, si ndio? Tunataka barabara, tunataka ama hatutaki? Tunataka maji, tunataka stima, si ndio? Tunataka watoto wetu waende shule, si ndio? Kwa hivyo lazima serikali yenye tulichagua itufanyie kazi, na ndio hii maendeleo mnaona. Mĩario ya atumia aya nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ kanjũ ya ithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ SUPKEM, makiuga watho nĩ warũmĩrĩirwo harĩ kwamũra mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩcina ya IEBC. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩngatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ ekĩrĩtwo mũkonde gũkua na angĩ erĩ marahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ thutha wa mbathi ĩmwe kũgwa itũũra-inĩ rĩa Jua Kali hwaĩ wa ira. Kũringana na abitha mũnene wa traffic gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Elizabeth Vivi, borithi nĩ marethana na ndereba wa mbathi ĩyo ũrĩa ũretharire thutha wa mũtino kũhanĩka, makĩmwĩcirĩria gũkorwo aratwarithagia ngari ĩyo arĩ mũrĩu. Mwandĩki Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Muthenya wa ira mbica ya ngari ĩno nĩ ĩrĩhetwo rĩtwa rĩa Pakat nĩyo ĩratindire kinyagio nenda-inĩ kumana na mũtwarithirie mũru barabara-inĩ ya Thika Super Highway yerekeire kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ.
Ngari ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte andũ 33 ĩrarĩ thabarĩ-inĩ yerekeire kĩrurumo-inĩ kĩa maĩ gĩa Zaina mwena wa Nyeri, no ĩndĩ magĩcoka Nairobi hwaĩ wa ira nĩho ĩragũire barabara-inĩ gatagatĩ itũũra-inĩ rĩa Jua Kali mwena wa Teto. Kũringana na abitha mũnene wa traffic gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Elizabeth Vivi, gũkinyanĩria na rĩu mũndũ ũmwe nĩwe wĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo akuĩte, gũkũ nao angĩ magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri. One has been fatally injured, two are seriously injured, and the rest are nursing minor injuries in various hospitals within Nyeri County. What we want to clear is the viral communication that several were injured, were killed. That is not true. The right figure is that only one has been killed and the rest are nursing injuries in various hospitals. Vivi ugĩte nĩmambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na ndereba wa ngari ĩyo, gũkĩrĩkana ndereba ũcio koya gũkorwo aramĩtwarithagia arĩ mũrebi. Said driver is still on the run. We are even suspecting he was drunk. That's why he escaped. We've not been able to conduct a test to ascertain the level of alcohol. He was drunk because we are suspecting issues of drunk driving and speeding, because the area that the accident occurred is a very hilly area. So if he was drunk, there is no way he could be able to manage that vehicle. That's why it veered off the road and overhauled. Ihinda-inĩ o rĩu Vivi ahinyĩrĩirie bata wa matereba na athii kwĩmenyerera marĩ barabara, rĩrĩ namba ya mĩtino bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. We've been urging the drivers on our public roads to drive with caution to avoid reckless and careless driving. That video, that driver was driving carelessly without due care and attention even to other road users. Mwena-inĩ wa waikari itũra rĩrĩa arĩa mareyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka, maugĩte mbathi ĩyo ĩratwarithĩtio na thibidi ya igũrũ mũno. Na hiyo basi ilikuwa na speed sana, ika overtake the corner. Hii barabara ina line, na hii ni barabara ya Mau. Hakuna pahali waweza sema ati hii ni kona, hii kuko na line nitaenda pande hii. Hakuna. Walikuwa na hiyo speed. Saida walikuwa akitoka hapo akichukua kona, ndio basi ilianguka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa nĩ mareganĩte na mendekithia ma thirikari ma kũrĩhaga mũrĩmi wa kahũa mbeca ciake ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu thothaitĩ ici kiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩtagũteithia mũrĩmi na gũtigĩrĩra thothaitĩ nĩ ciahagũka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri kana arũgamĩrĩri aya, mendekithia ma kũrĩhaga mũrĩmi mbeca ciake o harĩ thikũ ithano tiria gũteithĩrĩria mũrĩmi kuona agũtigwo hatĩka-inĩ ya kũimwo ngombo nĩ mabengi gũkũ, akĩaga gwĩteithia kuona arĩrĩhagwo na tũcunjĩ mũgarũ na kũrĩhwo kĩmanjĩka. Mwandĩki Batarwa Mwangi na ndeto ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wendia wa kahũa gĩtũmi kĩa mũcemanio ũyũ arĩ mendekithia merũ marĩa makũhũthĩka harĩ kũrĩha mũrĩmi wa kahũa. Mendekithia merũ marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari ma kũrĩhaga mũrĩmi ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ yake o thikũ ithano matũngia ũregani mũnene. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa ũhagũri wa thothaitĩ ciothe cia kahũa na ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire kũheo kanya. Kahũa yatuĩka nĩ kũrĩhĩrwo Nairobi. Ingĩkora rĩ, niĩ ta chairman wa ino ngacokia kĩũria kĩu atĩa? Ingĩkora rĩ, no ũkorio. Mũrĩmi agĩ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kahũa tondũ ndagĩko nĩ ĩkũrĩhwo nĩ mũndũ tũtoyo Nairobi rĩ, ciũria akoria ũ? Kũringana na Felix Mwai kuma gĩthĩ gĩa kahũa kĩa Inoi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, thirikari ĩrenda gũthingithia thothaitĩ cia kahũa o rĩrĩ ciambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria kũrĩ arĩmi mambĩrĩirie kwĩmathĩra umithio mũnene. Nĩ gũgũkorwo na matua tũgũtua ta thothaitĩ. Nĩ ũndũ kĩ? Gũtĩ thothaitĩ ĩbanine na ĩrĩa ĩngĩ. Mathĩna marĩa me Inoi nĩ different na mathĩna me thothaitĩ ĩkũrĩa Mũrang'a. Mathĩna marĩa me Rũng'eto ndoigane na mathĩna me Mũtira. Mũcemanio ũcio tũgwĩtĩtwo nĩgetha twĩtĩkĩrie gũthondekwo watho ũrĩa arĩmi a kahũa marĩrĩhagwo mbeca ciao kuma thũgũrĩ ya kahũa direct thimũ-inĩ ciao, na tuona mũbango ũcio nĩ mũbango ũngĩkenia andũ no nĩ ũkũnina ithĩi na nĩ ũkũnina thothaitĩ ciothe na nĩ ũgũtũma ona arĩmi mage
hinya wa mbeca ciao. Kuringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa hau kabere wa ngwatanĩro ya mbunge arĩa mumĩte cigo iria ikũragio kahũa, kũrĩ na kĩhiũ kĩumbĩkĩirwo arĩmi makĩria kuona kahũa kendagio na dola no mararĩhwo na ciringi ya Kenya kũhĩtũkĩra thimũ, rĩu hakĩgĩa na mbeca cia igũrũ itaramenyeka irarigĩrĩria nao. Marenda o enyewe mendagie dola magatũtũmĩra cie ciringi, na mũbango ũcio nĩ kuonania nĩ marĩrĩaga ciringi ta 2 kana 3 harĩyo transaction ya mũrĩmi. Mbeca icio nĩcio mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, koguo nĩ twarega tũrenda tũtũmagĩrwo mbia citũ in dollars cigatũmwo akaunti-inĩ citũ cia ithĩi kana cia thothaĩtĩ, ithuĩ tũkendia dola tũkarĩha arĩmi tũrĩa tũrarĩhire arĩmi kĩmera kĩu kĩngĩ kĩrathirira. Nĩwona arĩmi nĩ mararĩhirwo wega, no nĩ tũramenya kuna andũ makungĩtie wara wa kũgĩa akaunti cia arĩmi othe ma Kenya nĩgetha mendie ndora, nĩgetha mũrĩmi tondũ na ndora akaunti maciecenjerie. Ũmwe wa maũndũ marĩa marerĩkana gũkorwo na ũhoti wa kũhagũra ithĩi ici nĩ gũkorwo atĩ rĩu itikũhota kũrĩha mathirĩ macio marĩa cioetio na kana makoyo nĩ arĩmi, na ingĩ arĩmi matirĩcokaga kuoya kĩrĩa marĩhwo na magagĩcokia thothaitĩ-inĩ ciao na kwĩyendera. Ingĩrĩhwo mbeca direct ndĩ Nairobi kana ndĩ kũrĩa ndindaga rĩ, na kũrĩa gĩthĩi gĩa Karura nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtũma mbeca cia kũrĩha watchman rĩ, nĩ ngatũma. Ũguo nĩ kuonania in the next season ndaga gũtũma season ĩno, the next season kĩrura rĩ maremwo nĩ kũrĩha watchman rĩ, maremwo nĩ kũrĩha thitima rĩ, matiahinga. Na arĩmi aingĩ nĩ tũmoĩ, ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ twĩũĩ. Niĩ ndũngĩndũmĩra mbeca thimũ-inĩ ũcoke kũnja kũhũrĩra thimũ atĩ ndũme mbia gĩthĩi atĩ irĩhe maĩ. Wona twarekereria mũbango ũcio ũthiĩ ũguo, ithĩi nĩ ikũhinga na thothaĩtĩ nĩ ikũmomoka, nĩ ikũgũa. Kuona mũrĩmi arĩrĩhagwo na gũkinyĩrio mbeca nini iria endia kahũa gake ta kiumia kĩmwe o hingo, ũgwati wa arĩmi kwaga ngombo kuma mabengi-inĩ ũkĩyumĩria, thirikari ĩkĩoneka kwaga gwĩkĩra ũndũ ũyũ ithabu-inĩ rĩayo. Na ukipe mtu pesa na M-Pesa, store haitapata nafasi ya kulipwa ndeni yake, na store ikikosa kulipwa ndeni hapo kwa hapo, next year store haitapata fertilizer, haitapata ndawa. Mũrĩmi arĩamũkagĩra tũbeca tũnini na nĩ aroria ndamũkĩra tũbeca tũtũ tũnini rĩ, nĩ ngahota gũcokanĩrĩria mbeca cia kahũa ũrĩa ndũire menyerete na hau mbere nĩgetha ngeka ũndũ mwega nacio. Handũ-inĩ Kameme TV retorako nĩ Bataro wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataro wa Mwangi nĩ riboti ĩyo, na nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ, ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future.